cirahingĩtwo kiumia kĩu kĩrathirire nĩ ũndũ wa gũkorwo na obithaa manyiheire atandatũ rĩu nĩ hingũrĩtwo rĩngĩ nĩguo ithiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Watho wa kũhinga ceceni ici ũgarũrĩtwo nĩ mũnini wa Inspector General wa borithi Edward Mbũgua akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrathikĩrĩirie mateta ma mũingĩ. Mbũgua arutĩte watho ũyũ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro kũrĩa arahingũrire mwako mwerũ wa ceceni ya borithi ya Riruta ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni aratũtarĩria. Kwa ihinda rĩa miaka 70 afitha borithi ya ceceni ya Riruta makoretwo makĩhũthĩra mwako ũyũ wa mabati nĩguo gũtungatĩra mũingĩ ĩndĩ kwambĩrĩria rĩu maũndũ ma gũkorwo marĩ ngũrani thutha wa mũnini wa mũnene wa borithi Edward Mbũgua gũtongoria igongona rĩa kũhingũra mwako mwerũ wa ceceni ĩno. Hizi station ambazo tumejenga tunaomba serikali iweze kuzifacilitate na zile resources ambazo zinahitajika. Tunahitaji magari ambayo yatahudumia wananchi wetu. Ombi letu wananchi kwa DIGs ni kwamba tupate magari ya kutosha ya polisi ili tuweze kushikiwa doria wakati wote usiku na mchana. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Mbũgua athĩte abitha borithi arĩa makoretwo magĩikara thĩinĩ wa ceceni ĩno mathame na macirie nyũmba nja kuona nyũmba iria makoretwo magĩikara nĩ cia thoni thengia ya gũkorwo nĩ maheagwo mbeca cia njoherera cia kũrĩha nyũmba. Ningetaka kuuliza officers, mnakaa hii station inakaa maridadi namna hii, lakini nimeona tu nyumba yenu huko vile inakaa bana, hata nyinyi mnahaibisha. Na tangu niingie nilihakikisha mmepata house allowance. House allowance unapeleka wapi? Wananchi wa Dagoretti wanataka pesa. Watu hata askari watoke nje wakoboe nyumba. Bwana DIG, with your help we command ikitoka pale Vigilance House we can have our divisional headquarters moving to Riruta mukitoa amri ili kwamba huduma itoke kule kwa sababu Kabete is not in Dagoretti and that is where our divisional headquarters are. Kabete iko katikati ya Westland. Mbũgua oho nĩ agarũrĩte watho ũrĩa wĩrĩga kũrutwo wa kũhinga ceceni ciothe iria irĩ na maabitha manyihĩire atandatũ akiuga mateta ma mũingĩ nĩmo matũmĩte watho ũcio ũgarũrwo. We made a decision that any police post and patrol base with less than 6 police officers to be abolished and the officers go back to the mother station. Hey, Hugh and Clyde, we had to decide the decision. Tukasema hata ikiwa iko na askari 3 waacha waendelee kwa sababu wananchi wanawataka. Wananchi ndio wamesema na tuko hapa kwa sababu ya nyinyi. Kwa hivyo mkituambia tunataka namna hii, hiyo kitu ndio tunafanya. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩ ceceni cia borithi kenda iria ciahingĩtwo mwena wa mũkũrũ-inĩ nĩ ihingũrĩtwo na maabitha a borithi arĩa mathamĩtio magacokereria wĩra ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ aikari arĩa macoketie mwĩhoko wa kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ mao. Thigari icio nĩ cikare hau tondũ ũgitĩri ciathiĩ nĩ watharara tondũ ũici mũingĩ ũrĩa warĩ gũkũ thigari icio kana wathirire. Ũguo nĩ matũgitagĩra na magitagĩra itũũra rĩrĩ ritũ. Rĩrĩa tweheirwo security nĩtũigua atumakĩte tondũ rĩngĩ gũkũ rĩ no gũko gwĩkwo mĩtugo ĩtarĩ mĩega no kwĩna security rĩ utingĩkwo mĩtugo ĩyo tondũ nĩ magwĩtigĩra. Waki wa ceceni ya borithi ya Riruta wambĩrĩirio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ũgĩkinyanĩrio na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Nĩ mwaka wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari a mwena wa Riruta kuona rĩu ũkĩte gũcenjia ũthiũ wa ceceni ĩno ĩrĩa hau kabere rakĩtwo na mabati mwĩhoko wa ũrĩa atĩ motungata nĩ magũkorwo makĩgacĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni ya Riruta njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩwega mũno mũndũ gwĩtwo Kate Muthoni ũndũ wa riboti yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na ũngĩrora thaa ithiĩte mũno tondũ nĩ thinacara na ndagĩka 31 nĩ kuga thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 29 kũguo ndikũhota gũthoma ndũmĩrĩri cianyu no ngũhutia andũ erĩ ndona mĩrĩ noma nĩndakuona mũndũ gwĩtwo Mwalimu Weston Steve Ngũnjiri ndakuona. Steve Ngũnjiri nĩ ũranjĩra nĩ wĩ kamĩtĩ-inĩ ya andũ arĩa nĩwarikana andũ tũraririe ũhoro wao marakwĩrire harĩa handũ hegwĩtwo harĩa barabara-inĩ ya gũthiĩ Naikuru harĩa handũ hegwĩtwo njĩra-inĩ ya Ngenia na nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio gwĩtwo Roda Njau na mũtumia wa mũndũ gwĩtwo Silas Njau wa Batia wa taxi na sister yake na mamu wao na baba wao kwa harĩa tiganinĩ nĩ kuga atĩ mathiko mamwe ma mũirĩtu ũmwe agamba gũthikwo mũthenya wa Jumatatũ na acio angĩ mathikwo mũthenya wa kana kiumia kĩrũmĩrĩire. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere no magathiko mothe makorwo kũrĩa mwena wa Gaturi nĩ famĩlĩ ĩrĩa ĩrakwĩrĩirwo nĩ andũ ao ana nĩ magakorwo makĩhurukia andũ ao ũmwe athikwo mũthenya wa Monday na ũcio ũngĩ athikwo o wiki o kiumia kĩrũmĩrĩire
tuge muthenya wa gatatu ku mwena cio wa gatatu tuko tukihana ndumiriri citu cia macaka kuri family tondu cio ni horo ari munene muno Kamau na nguciria ona ni maroria andu mundu ngikoro na uhoti wa kumateithiriria ri amateithiririe no ari kana rugano ruwe rugano muno baba mami na daughters igire urari horo wake na nderirwo tucokerie ngatho mundu gwitwo Wanja wa Gicungumwa Wanja wa Gicungumwa ni umwe wa aria makinyire hau mbere biu na makigeria guteithiriria andu acio makoretwo mona mutino ucio mutino kana kwa bahati njuru ana ni makuire no mwagitwaro thibitari pole sana turikirie turigeta turengathĩtie no tugithia ngathĩti-inĩ ri o kiuria tu na tini ngucokia na tiwe gucokia no kiuria tu kiorio ni Joe wa bypass kwao ni Nyandarua aroria tu undu umwe mathina ma Nyandarua ri magathira ri na no ungenina mathina maya me Nyandarua na tutiracokia no niwe